Program ya kalenda. Nani ukoragwo ndĩmũthĩke? Rĩu ndĩkururia wanyu. Nĩtũhoyagĩra. Mũno. Wĩ team kũrĩra? Ndĩ team kũrĩra.
Quería. Aro, no quería. Yeah, nah. Ekado gua melai. Yeah. Ado me tu erai FB me keo. Glenn, Kata nini? Toro. Ataka nini? Ataka nini? Sasukan juga tidak tak kimit. Jadi okinya baju ada gai. Kita bela. At the same time. Gai oka. Rono dia diwa kwa makeleka. Tabo magaidie. Akangaidia pia muito. Aya. Bagiota. I look blue now. Nimorono dia PM Square di athakarite. We thank God. Reu ethi-ini bio. We muthaka muno. Ni au mayara. Mbona PM Squared? Leo abai mwana Dorcas was Smoothers wa Women's Guild. Gaithia followers yakwo uma America, London, Kenya, all over. Haya. Hey. Kamu smart yate wapane mwake muona ndari aroho. Ndona yuga ni aroho na yenya muno. Roho kiriku. Wewe waisike yeni. Mari we nana. Kimageithie ina mama erene mwakena. Facebook Live. All these are followers on my page. Yes. Leo na maigua Dorcas was Smoothers Hotel. Leo na mona side of Dorcas mukawa ne kanitha ni muthaka muno. Na riu haha hena dada ungi na dada ne tuthia mahoya na kiama gitagwo na atumia mendete Ngai muno. Riu nawe ugo uria wikaga
Rĩrĩa ũtarĩ haha kanitha-inĩ. Nake wapa nake endagia midira na mbete na ndarĩ aragũrĩra ĩmwe na nĩ akoragwo MC na nĩ ndinithagia keki. Hallelujah. Wĩ tũrũre uga maũndũ Na ndirĩ mũndũ. sawa sawa. Rĩu nĩ mwakena wa Papa no kũigua mũiguaga akĩgwetwo kameme-inĩ nĩ mũtumia hard working. Na ndirĩ mũndũ. Mũraugĩra maũndũ mau kanitha-inĩ. Ka mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria. Na rĩu Papa nĩ mwaigua nĩ atinithagia keki nĩ MC no mũhaka akari ũguo. Rĩu no mũhaka mũka expect thĩinĩ wa event akoragwo ahana atĩa. Mauga metia namba umenye nĩ gwĩka atĩ. Kana ũkoragwo Facebook ũmere account yaku. No problem. Sawa sawa. Nĩngũmahe namba. Tũtũragoca Ngai tondũ PM nĩ oho gĩtambaya ũguo kanitha civi na baji nĩ arekirwo. Tũrĩ o gũkũ nginya tũrĩrĩa. Sawa sawa. Mopawa nake nĩ mũramuona andũ mokĩte mũno gũkũ. Na hena miji ĩngĩ haha. Ithuothe tũrehete PM Squared na parish gũkũ. Parish ya ĩtwo parish ya Nyaga. Na twĩna mũtumia ũngĩ haha nĩ ataranaga nĩ mũtarani ta wa Mũratha etagwo Monica na nĩ secretary wa parish ya Twaraka Women's Guild. Koguo nĩ mũtumia ũkĩonaga turwa na nĩ ndĩkĩrĩ o haha ndĩrĩ o mũhesh. Nĩ makena mũno andũ akwa makenete mũno ona ũrĩa marorete no mona nĩ mwona PM nĩ mwakena. Nyaga parish kwa itambaya Kapoi Presbytery ĩkorwo Kapoi Presbytery. Nona andũ menginya ritha Devi Wagda autokea tucio athondeka ngari ũngĩona ũguo. John Kuria gũkũ nĩ Gĩthũkũri Nyaga PCA. Rĩu wĩ haha ũikũrũkĩte ũguo nĩ haha kĩanda nĩ wetwo kwa Michael gwa PM Squared Ngewa. Aya Froze Flora atĩ nĩ wa gũkũ no ndagĩkorwo gũkũ Kenya. Ranjĩra gũkũ nĩkuo kwao nĩ angĩahe ndũma na ndũma cia gũkũ nĩ njega. Ndicira wa Maathai thengio nĩ tũkũmageithia. Marionez Maina tũkũmageithia. Tezrecha nĩ atumia marohwo gĩtambaya kĩa Women's Guild na PM Squared wa Kameme Kayo Kamũingĩ nĩ arohwo. Agnes Mwangien thank you. Robert Motoro atenyaga SM Gidori ya Naomi wa Mithanga thank you. Kimi Roko thank you. Francis M thank you. Ngugi wa Karanja MC wa Kameme TV ndikitara kuona huko. Miriam Mukuhe thank you. Vivad Gal Miriam Jogona ndo marenda gwĩkĩrwo baji. Right, PM Squared, congratulations. Now today that she's
woman of guild member na nä akoretwo arä mwari wa mbere kå rå gama na kanitha wao wa Ngewa tirä mwana twä ti merä Daí eu dei história. Não foi. Isso. Ok. Não existe que não. Não tô vendo cadê tinha que saber aqui. Aí. Rĩu tũkĩinaga rwĩmbo ithuothe ũnyite na guoko atumia nĩmũranegena aro silent ũnyite na guoko karage nawe ikuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo jikarage nawe mathĩna-inĩ mothe ũndeithie kũhotana Thank you.